Hindi ya icera ria Ngabana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Mumbi Waiguru mwena wa Kavuti gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga guthurima waki wa thibitari ya Kavuti kiumia kihituku niguo amenyithirio ciĩgiĩ anake erĩ na aria ni a nyina umwe no matiri aciari na matikoretwo maingĩrĩte thukuru-inĩ wa university ona thengia wa gukorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria Ngabana aringwo nĩ tha nĩ rũgano rwa aya erĩ na akĩrutĩra kũmarũgamĩrĩra kĩmathomo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna. Niyo ta Ngabana none mwone kũthomithia ciana ici. Ona kabandarĩre mĩthenya ĩrĩ kana ĩtatũ. School fees yao nginya rĩrĩa makarĩkia university nĩ ndeyoya. Na to school fees, ona pesa cia gũthiĩ cukuru, transport, pocket money, ciothe nĩ ciao. Nĩguo nao mamende mena mũciari nĩ ndona makĩgeria kũnyinĩra bau makoragwo makĩririkana Ngai nĩ aiguaga mahoya. Samuel Shoba na mũrũ wa nyina Antony Mũriũki makoretwo magĩikara na cũwe ĩndĩ mathomete na thĩna mũingĩ ona rĩmwe gũkorwo matarĩ thukuru kumana na wagi wa bithi no gĩkĩ gĩtikoretwo arĩ kĩremithia kũrĩ o amu kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE magĩire na grade ya B+ na Shoba agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Maseno nake mũrũ wa nyina Mũriũki agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Moi. The deeds are so mighty that even if we go ahead and study, we'll still do the same thing to others who need our help. We promise to put a lot of effort there in school, and if God wills, you'll make it. Muthenya wa ira niguo kiroto kia eri kirakinyanĩire thutha wa Ngabana Ann Waiguru kugerera Minister wa Gĩthomo James Kinyo Mũtugi kũmatwarĩra ceki. Gĩthomo nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mwana wa muthĩni na mwana wa gĩtonga, mwana wa ngoriai na mwana wa aciari matũre na makinyanĩre na magakinya bandũ metha-inĩ na keki-inĩ ĩrĩa tugaga ya bũrũri mabote kũgayana na makũrie na matware bũrũri na mbere. Ihinda-inĩ rĩu Ngabana Waiguru nĩaneire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 kĩa basarĩ mwaka ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ iria itehotete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Nyina wa Kiari.